Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime nĩ matanya makwa atarĩa hothe mũratwĩrĩra kuma ng'ongo ciothe ciumaga uho. Mũrĩ thayũ karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Jabaira, good morning. Good morning kuhana atĩa Mike. Gũtirĩ nayo na nini. By the weekend ndai harĩa aitũ Kĩviko. Mũthuri wĩtagwo Bob Matathia. Etagwo Bob's Bench. Hey, na ngĩrwo nĩ athuri hau ngũgeithie mũno atĩ na ngũtware ũrĩe gatibon. Gatibon. Na ndĩrĩgwo atĩ nĩ kaihũragwo karungi. Kanogu. Tũmoto tũu Kamau ndangĩmenya wateng'era. Kamũgeta kĩrĩa ĩrarugwo na rũgĩo. Nĩ rũgĩo. Tũrarĩ hau rĩu na athuri acio makĩnjia ngũgeithie mũno. Ndageithie Kamau. Tũrarĩ na mũthuri minister kũrĩa Kiambu gwĩtwo Mbũrũ wa Kamau. Mbũrũ wa Kang'ethe. Tũrarĩ na chairman witũ wa kĩama gwĩtwo nĩ chairman wa Mĩaki. Mũthuri ũgĩtwo Kĩmathi. Tũrarĩ na patron mũthuri ũgĩtwo Stanley Kĩnyanjui. Mũthuri twendete mũno wĩtagwo Cuba. Cuba tũrarĩ nake hau. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo Thairũ wa Benz akoragwo harĩa Wilson. Karumia thĩ karĩa gaku kangĩka atĩrĩ. Ũtwarĩre Thairũ wa Benz harĩa nĩwe rĩu wĩtagwo the bench. Koguo rĩu ũngĩaria nake akwĩra oh my. Na harĩ kande ĩngĩ mũrata waku ĩgucagia ngari. Mrefu. Mrefu. Etagwo Jid Rescue. Anjĩraga Mike eku. Kama Mike nĩ athiĩ. Wamũtiga ngakĩkora cira mũnene mũno. Mrefu mũthuri wa bata mũno. Very nice guy. Na tũrakĩrĩ na GK mũthenya wa ira ũtukũ. Okay. Ũhoro wĩgiĩ barabara. Na kĩndũ kĩmwe ndĩreciria nĩ atĩ tũgĩthiĩ gũthurana-rĩ, mũndũ athure mũndũ wĩra ũrĩa angĩhota. Na mĩaka kuga promotion to incompetence. To a level of incompetence. Ũheo tu atĩ tondũ mũndũ nĩ araria na nĩ arathekania. Na kĩndũ kĩmwe ndĩrona atĩ ti raithi mũmbunge gwĩka ũndũ tamu yake ya mbere. Tondũ atĩ nĩatũmagĩra makĩria ma mwaka na kĩndũ agĩgathoma. Kamenya gũthiĩ ona agĩkamenywo nĩ secretaries ama CS kũrĩa bureaucrats. Akamenyeka. Gĩtwo koguo secretary nĩ akũĩ. Rĩu koguo nĩguo ndakĩrirwo na kũkĩna barabara andũ no wega maikare makĩaragia na atongoria ao nĩ ũndũ ũhoro wa ũthii wa na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nake anjĩra ngoithie mũno Babu Owino. Babu Owino anjĩra ngoithie mũno. Na njĩra next week haha. Ũcio nĩ mwega. Twĩna rĩrĩ twĩna wĩra wa kũruta. Nĩ megũtwĩra atĩ kũratuĩka nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo kana nĩkĩ. Twamuonia hĩndĩ ya Gen Z. Na kũragĩtuĩka nĩ akĩenda gĩtĩ gũkũ Nairobi. Nĩ agatwĩra next week tũngĩmũnyitũkia-rĩ nĩ agatũhe icio. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Koherethu 9:16. Koherethu 9:16 arauga atĩ ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩ hinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na ngiuga ũndũ ndathikagĩrĩrio. Ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na ngiuga ũndũ ndathikagĩrĩrio. Nĩ kũrĩ karũgano ka mũthĩni wahonokirie itũũra na ũũgĩ wake. Akĩhũthĩra ũũgĩ wake akĩhonokia itũũra kuma kũgwa kwarĩ kũnene mũno. No akĩrĩkia kũheana ũũgĩ ũcio wake-rĩ hatirĩ mũndũ ũmũririkanaga. Na nĩwamenya ahonoketie itũũra kuma mbũtũ yokaga akĩheana ũũgĩ wake warĩ mũnene mũno akiuga haha nĩho hegũthiĩka na ũũ nĩguo tũgwĩka. Ũũgĩ wake ũkĩhũthĩka no nĩ ũndũ wa kwaga kanyamũ indo. Nĩ ũndũ wa kwaga indo. Onaguo tarĩ o kamwana kangĩ karahĩtũka o kũu gĩcagi. Ndĩiguaga atĩ mũthuri mũthĩni nĩwete mwanake baba. Kadũ aiguo. Atĩ mũthuri nĩwete kĩhĩĩ baba nĩ ũndũ wa indo. Kadũ aiguo. Jama.
tondu kamwana niko kena thendi kana mukaranyu muthuri niko chifu muthuri nake guku ri noiraka ye cia chavachi ira mudo thia guku githira be kwa tai tochi ikiti tuthia kundu kona muthuri ucio ni ahũthĩrwo ũru no rero nania tangĩrĩra jacket harĩa tathiũrore nĩkĩ nyama ĩyo ikarire ũguo tandu tukanjũrĩria tarĩ jenga tukĩambĩrĩria ndũ tũrenda nake nĩguo mace akĩrehe indo tũrenda ngĩona mũthuri atũmwo ngari-inĩ akagĩre kĩbeti wallet acha aya modo kia mũtumia fulani ĩrĩ handibagi ndachakaire mũrongo no nake gwĩka atĩ akĩra mũkerenyu ukiuma guo na noho atĩ ũkwendaga cigana agĩcwa na agĩtarĩrwo mũthenya ũmũthĩ njenga kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere kwĩna mawatho njenga megwĩkĩka kũrĩa mbunge na twĩna mawakiri haha kwĩna andũ marauga kũhota gũkorwo kwĩna referendum njenga kũrĩ harĩa andũ marauga atĩ kwĩna ũhotekeku wa icigo cia counties hihinyihe ũhoro wĩgiĩ itĩ mbunge senate na national assembly ciongerereke na kaũndũ niĩ njenga supportaga nĩ gĩtĩ gĩa president gĩkorwo gĩ mĩaka 7 no nake agathane ona atweherera athiĩ kũrĩa athiĩ ndangĩtĩkĩra rĩu nake thĩna ngambĩrĩria ningĩ gũtũhĩgĩrĩra tũkwatuĩke ĩno ĩtano rĩ haha agĩgathondeka thirikari mwaka nĩ ũraga tarĩu thaa ici ũmenye siasa nĩ nyambĩrĩru njenga already so arĩ mĩaka ĩtano rĩ nĩ mĩaka igana ĩkoragwo productive ũngĩrora ta Rwanda mathiaga 7 years koguo korwo 2022 rĩ tũngĩgathurana rĩ rĩngĩ 2029 haha gatagatĩ-inĩ rĩ no ũcio na mbia cia gũtinda akĩhaica marori igũrũ mĩaka 7 gĩto nginya wambe ũthiĩ wakorwo nĩ ũrĩithagio gakĩrĩithie ũgagĩcoka mĩaka 2 yatigara no rĩu wambĩrĩria kweta kũrerwo atĩrĩrĩ watigara mĩaka 2 watigara mĩaka 2 rĩu haha na arĩa angĩ nao makauga 2 term agaka 1 term ĩno twĩna makiri mũthenya ũmũthĩ gũtũteithia twĩna wakiri Nderi Diani na kwanyu nĩ tũronire kwandĩkĩirwo marũa ngacici wĩna marũa ma gĩthomo ma maheni igua njenga county assembly ya Nyandarua rĩ ikandĩkĩra university X igũrũ rĩgiĩ kĩũria gĩa kana mũndũ wena iratathi digiri tamenya assembly ĩgacokerio ĩkerwo ucio tũtimoĩ na nyamũ representative kwanyu nĩ maheni assembly ĩgathiĩ ahead na ĩkamũhĩtũkia ĩkagwo nĩ sawa makauga mwaca umoja gĩa kũu atĩ kĩĩ ona gĩtirabatara ũkeũria atĩrĩrĩ mandĩkaga maki gĩtigũte time gĩtigu mandĩkaga maki rĩu kuoguo kũu nĩkuo umĩte nĩ tũkwendaga nĩguo ũconoke ũnyitaga ũgeni tũkĩraga atĩ Nderi Diani nĩ wakiri na umĩte Nyandarua kũrĩa andũ mekwandĩka marũa magacokerio nĩ university ĩkauga ũcio marũa macio mũrarega nĩmo makauga tiho no marĩa ma Nderi kwanyu ma rĩu gũgũkwo atĩa kuma rĩrĩa warĩ CEC nginya rĩu wa mbere reke ndĩmũcokerie ngatho athuri atĩĩku nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ na njuge atĩ nĩ mũgeithĩtio mũno nĩ andũ kũrĩa gwitũ Nyandarua na nĩ makiugĩte mũthĩ nĩ megũtũthikĩrĩria mũno nĩ tondũ topic ĩyo mũthĩ nĩ topic njega na nĩ ĩrakenia andũ na coke njuge atĩ nĩ mwĩkaga wega mũno na hĩndĩ tũgũka gũkũ nĩ tũgĩa feedback ya andũ magakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramohegia thĩinĩ wa maũndũ na ũguo ndĩritwa ihoro ũranjũria ihoro wĩgiĩ digiri ĩyo niĩ nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ ĩrehete thĩna mũno kũrĩa gwitũ Nyandarua ũngĩingĩra WhatsApp kana social media forums ciothe cia Nyandarua irarĩrĩria ũhoro wa digiri ĩyo ya mũndũ ũmwe na nĩ CC wa gwitũ na arĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Kinangofu na ũrĩa wauga nĩ atĩ nĩ very unfortunate atĩ bunge ya gwitũ Nyandarua ona yandĩkĩirwo marũa nĩ university kerwo atĩ certificate ĩno ti njega nĩ athire na mbere na kũhĩtũkia ngũrũke bunge ya kwanyu ĩkĩandĩkĩra university marũa
Njenga no aigua hau igicokerio ikiuga ti uhoro yaugire ti uhoro na riu kau ni kaundu very unfortunate tondu ungirikana history ya bururi wa Kenya kire gituma gwikwo vetting ni tondu tene mundu akira rucini akandika mundu no riu gwituika no nginya tugie kindu itagwo parliamentary vetting thini wa Gatiba nigetha mugathuthuria mundu ucio mukona kana maratathi make ni makinyaniru kana ti makinyaniru no kuria gwitu maugire hatiri na thina kindu kira turarora ni siasa mundu umite kuna na no nginya ko thini wa thirikari thini wa regional balancing magikumuhe it's very unfortunate no ni ndreciria andu a Nyandarua ni marakarite muno na ni ndirehoka ati kuria andu marathi igoti-ini nigetha kwira igoti ati uria bunge yekire ikiaga kurumirira oversight role yayo tondu oversight ni ya bunge na riu tondu ni yakirege gwika uguo ri hatiri undu ngendo mangigika no mathire igoti-ini tondu twina chance iyo nigetha undu ucio kirugamia. Asante sana. Karibu sana. Thank you very much. Twina wakiri Guju wa Mathenge na Njenga kwina ndikana South Africa, Ghana and Ethiopia wakoro ni gukorwo ndamenya wega Njenga maruga atiriri ukiheo honorario kauso ndongithi ukitaga na ukova I think in Ethiopia Ethiopian Ghana marikite maruga ati ni kwagira kiene minoga ya githomo na credibility. Wakiri Guju wa Mathenge, karibu sana. Thank you. Uri ho? Ni ndio ho. Wewe ndio athamire kuma Gen Z uri miaka gwira marika matiumagwo rika no guthire thiare thire na mbere turi okuo. Mbere ni ngeithi nyingi muno Njenga wa Mbui na mundu wa Ihura ndamurehera ngeithi nyingi muno hamwe na andu a bururi uyu ngeithi kuma kuria gwitu aguthi wa Gaki Tetu Nyeri kugutire na uru na ndakiro ndimugeithie ni muthuri ungi witagwo Jazz agwa ni president wa bypass wa Eastern bypass ni kurega bururi na ni ndaikena ni gugiuka nigetha tugiterete maundu maya mari kuo muthi na undu umwe urangenia ni ati ndereti yo muthi ni ndereti wa mirora na kinyi ni irakwira thina witu ta bururi haria umite na andu aria makuite mburitatha uhoro wegie wagiriru kana uru wa bururi haria ukinyite ni ya na andu acio ti angi ni abunge na oguo mwakiigua bunge nginya cia matura no urakiona no cio iraturehera mathina na bunge ino ya kibururi ya National Assembly na Senate koguo na tondu twerekeire ithurano ni wega just to open ni wega andu makorwo magithikiriria ndereti ino muno umuthi na makorwo makimenya mathina kana wega wa bururi umaga mawatho-ini na mawatho mau mahetukagio ni abunge MCA MP na senator koguo makorwo makimenya na haria turorete makorwo magithurima andu acio na njira ina kinyi muno. Njenga otukiambagiriria ri kwina ma MCA ndiukana kuria Mbere North kuria Mbere Assembly ya Embu maratigire wira niguo marugame gite kia bunge etiguo. Yes, there is one. Watho kora gugite ufati gutiga wira ito ni kuririkana ta kwena cira wari wa Gatundu North ucire MCA agwiciri ari MCA gacoka gathurwo na kwari mubunge na ari gite-ini riu haha na watho kora gugite ati ndi gite-ini no ni ndirenda kurugama gite ito ni gwakianirerwo gwakirungu na ithurano ni ireko provision ya watho ugite ati niwe the good thing na bururi uyu ri or the bad thing na mawatho maitu ri ndungi discriminate guthii kuoya kindu tondu wina kindu kingi right na njira nguhi wakorwo ri MCA kana MP and there is a vacancy haria ndugiritio ku resign therefore that is a need kiu kingi gwendaga ri gukimwo niki akorwo ni nguthii hoya nefati ku resign kana fati ku resign dona asha wagiru ku resign before you cannot run ugithie ndugira na we na wabici already no ni resign ucoke uthie ugethe mandate na kwina timeline iria uku resign of course tadu kama gikianirirwo ri ugithie by the time our institutions ni njega ati ugithie IEBC guthuri muno gitwara document cia kure nikuo maguthuri mamone atiriri
ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ rĩngĩ umĩte gũkorwo ũrĩ mũnene wa kĩama the past 5 years, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhold any other state office. So at that point ya gũtwara maratathi maku kũrĩ IEBC ndwagĩrĩirwo gũkorwo resignate, tondũ rĩtwa rĩaku rĩtiagĩrĩirwo kũhetũka na ndwagĩrĩirwo kũheo clearance nĩ IEBC. Ũngĩheo nĩ illegality. Koguo ona kĩama ona gĩkwendete ta nyama nĩkĩbatiĩ gũkorwo gĩkũgaindĩte kĩama rĩu rĩ nĩ mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ. Kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkũgaindĩte, no kaingĩ na kaingĩ ciama itikũgaindaga. Ona ciama nĩcio cioyaga mũndũ ũcio kamwĩra we tũtigũgũtunya gĩtĩ wĩikara ũguo no ũvae, but nĩ illegality, nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩka, na kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo gũkũgaida. No ona kĩama kĩngĩaga gũkũgaida nĩ ũgũ take personal responsibility, tondũ nĩ wagĩrĩirwo ona mũcara ũcio ũcokie. If institutions cingĩruta wĩra wega rĩ, ũrarũgama gĩtĩ na wĩna kĩngĩ haha na tuwe njahi kĩũmbĩrĩre. So it is an illegality. Koguo mũndũ ũcio ũrarũgama agĩrĩirwo gũkorwo atigĩte na ka-resign gĩtĩ kĩu na resignation yake ĩkoywo na ĩga processwo na agathiĩ rĩu akarũgama nĩgetha aheo clearance nĩ IEBC. No akiuge nĩ ararũgama na rĩngĩ ona ndaresignĩte na rĩngĩ ona ndarĩ arakinya kũrĩa rĩu tokorwo no gũthaka na andũ politically speaking. Okay. Na bribery ta ũhoro wa mahaki no, it is illegal. The Elections Act na chapter 6 ndwagĩrĩirwo kũhakana hĩndĩ ya ithurano, no ũngĩhakana no ũkanjĩrwo. Na ũngĩkorwo kwanza Elections Act nĩ ĩkoragwo yugĩte ũguo, ũngĩkorwo wananyitwo wĩna ũndũ wegemaine na voter bribery even in future ndũkũhetũkio nĩ IEBC ũrũgame. Kĩrĩa gĩatũma ngũũrie ũguo kaũndũ kamwe njenga nĩguo ũtwambĩrĩrie ũhoro ũyũ karĩumĩririe kũrĩa Embu-Ndonire Karisa harĩ mĩario ĩrĩa ĩrario na nĩ gĩtheketie andũ mũno rĩ, ndageragia kũrora state tondũ rĩu tau gakorwo nĩ gwetwo youth 20,000 ĩtiguo ĩrĩtarĩ empowerment distinction nĩ hagũkwo tuĩka atĩrĩ state na gĩthurano rĩ na resources iria irakĩhũthĩka rĩ nĩ rĩhagĩaga na mũhaka ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ gwetwo mũingĩ ta rĩngĩ no metwo marehwo thingira wa iregi tiguo njenga na maita maingĩ marehwo nĩ tondũ wa candidate ũrĩa wĩho of course wa kĩama kĩrĩa kĩragĩathana against opposition gatagatĩ-inĩ hau rĩ watho ũroiga atĩa hena distinction hau rĩ there's a distinction but it is not a matter of the law. Ati horo wa watho ni morality or ni siasa. Yeah, ni siasa. And horo ũcio wa kũhũthĩra siasa kũgaidia andũ kana kũhũthĩra wabici gwĩka siasa rĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ kwarĩ na by elections Kiambaa by election one of the most hotly contested by elections cia Kiambaa nĩ ũkũririkana thirikari yothe ya hĩndĩ ĩyo yarĩ ha Kiambaa. Equally thaa ici kũrĩa Embu nĩ kũroneka tarĩ kuo hotspot gucia kũrĩ na statement irenda gũthondekerwo Embu. Na state kaingĩ na kaingĩ ona ũgĩ campaign nĩ wonaga makĩhũthĩra those resources, no nĩ wega tuge kũringana na watho ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra state resources gwĩka campaign, kana nĩ ngari kana nĩ public office. Especially ta rĩu nĩ wonaga governors na arĩa marĩ in the executive tondũ nĩo magĩkorwo na wabici na tũmahinya ta tũu na andũ amwe marĩ positions inĩ ta cia ma CEO ma parastatus kona nĩ marahũthĩra wabici ĩyo gwetha gĩtĩ. Tuge hau that is an election irregularity kana an election malpractice na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhetũkio nĩ IEBC kũgĩkinya nĩ wanyitwo atĩ nĩ wahũthĩra state resources gwetha gĩtĩ kana gwĩka campaign. Gwĩciria gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhũthĩra resources cia thirikari gwĩka campaign, no historically nĩ kuonekete ũguo tondũ na kũrĩa gwitũ mwena wa Nyandarua Kĩbĩbĩri nĩ mũririkana hĩndĩ gwatuĩkĩte Moi aonja piripiri kipipiri na hĩndĩ ĩyo gwaitĩtwo nginya ikĩngĩ cia thitima na kĩ na ũguo tũrona ti atĩ nĩ ũndũ mũgeni, no ningĩ hĩndĩ twahĩtũkirie gatiba njerũ ya 2010 nĩ discouragete mũno ũhoro ũcio wa thirikari kũhũthagĩra resources
kuhaka andu nigetha mavotire candidate uria thirikari irenda na ungirora undu ucio ni ukuona gwika uguo ni kura entrench muno kindu gitagwo corruption thini wa bururi tondu mbeca cirakiuma ku mbeca ciraumo iria andu marutaga magoti no cirarumwo igoka kuhaka andu kuria mashinani nigetha maikirie kana marute thirikari thoni maikirie mundu uria thirikari irenda mamarute thoni no ningi ni njoya andu itu ni ugimakiria undu tungimera ni ati mathina mbere na kwaura thirikari tondu icio no indo ciao na hii probably matigagiciona ringi makiona mbeca icio magacioya no magicoka magagivotera mundu uria moye ati uyu ni mundu ena wendi witu na wendi mwega na mundu ungihota gututetera kuria bunge tondu thina uria munene wa bururi wa Kenya ugu ambiririe kuga ni kindu gitagwo oversight tugikira matekota oversight bururi uyu ni tukagia bururi witu kagia mathina maingi muno no kona he maundu marekwo kiukite watho ukona ni turendia airport na bunge ario hau ni turakomba na bunge ario hau na koguo we need people turafatara andu mekwata kwereria andu itu na andu mekwata oversight thirikari tondu gutiri kindu kia goro thini wa bunge ta kindu gitago oversight tondu thirikari ni excesses nyingi muno na ni ka maundu maingi muno moru na no nginya andu magakome no shamba munene wa kurugama na kuga uguo ti wega ti kihoto na duratwarana na wa no reke ngurie andu acio nie tingiukira rucini rumwe njoe mbigiga twina IH tuthie bunge na tuikare thi twitane Mr Speaker sir no nginagia he mundu uria woire ikinya okira rucini athie auga niwe auga uyu niwe tukwenda atware mugambo witu kuria bunge athie atwariririe kiria giothe ithu turenda guku ri uyu niwe turitumaga so riria tukuga ati no nginyagia kugina andu mena uigiririki ithu tukimaanisha andu acio meko mahana aria megutigite micii gutwikaga ati atongoria itu ni reflection itu na koguo andu nikiona ndigena muno hinde muguka tafaria ici nigetha tuthi na mbere na gucanura andu nigetha mamenye atiri ni parameters iri kumegukoma makirora nigetha mwikire mundu ho tondu tugucagurana no nginya muthuthurie mundu ucio muone atiriri ena ikiro cia kuigana githomo-ini giake mundu ucio ni mundu tariu andu aria mararugama ku tondu ndaigua nditwa ihura kiuga ni andu makoretwo mari MCA ni magio ni kurora record ciao bunge ri maugaga atia andu aya ni maragia bunge andu aya ni maputaga the government to account in terms of oversight andu aya ni mari mathondeka watho no omwe andu aya manaririria andu aitu kiu nikio kindu kiria magio ni gukoma makirora na koguo muingi no wagirwo ni muno kumenya ati ti mbeca iria nyingi iroka na mundu ni ati mundu ucio ri ni mundu wina wendo munene wa gutungatira muingi kana ni mundu wendete andu acio tondu ndungata gutungatira andu utekomenda aca no nginya ko wendete andu acio niwe kaina muno no nginya kaudi gake ne kanini no nginya niwe kaina muno na koguo na bunge ni araragia kadararagia na no marore thini wa ward yake ri ni programs iriku arehete ni ati hotete guteithia andu thini wa mandate yake ya oversight representation and oversight representation and legislation na tugucoka wakini njo ni gutongoria hari kwina by the way jeka kwina changes iroka kuria Senate igutina changes iroka tuguciaririria he kaundu karagwetetwo jengai na karahinga muna mugathaniro marauga atiriri ati mutikagure nyumba kandu igwete uguo tondu tuo kare ni tukarugamia na nyumba icio iheo county ni muigwete wa tuigwete riu jeka ndageria kuyuria atiriri rucio tariu ungikandua minister tariu tahe ministry mwenje ngawi president o have ministry mwenje toni join wendete muno maundu megie miti either ngone environment kana ngone ngirigaca kama undu wa technology mitende hadi uri thirikari ni ngai gutua kabogo wa hindi ndio parumire muno na nyambe njorothe mitambo riu ngeugia atiriri ndui pronouncements ici imwe iragwetwo wakiri mawakiri a njenga tubati kuyuria atiriri ungiuga ati nyukanina nyumba kana uge mutikagure okay kana muge atiriri ona ceno ri no kamicokia NHIF na niwe president yo kari tagwa ndu marure monete mwaki muno kuria US tondu o rucini
Donald Trump nĩ arekĩra kĩrore executive order akiuga tũrahingũrĩra mĩkora gũkũ njera igathiĩ kũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere pronouncement ici rĩ ciĩna bearing ya kĩwatho wa kĩrĩ tondũ o mũndũ arauga ndathurwo gwathio watho rĩ kautagitagĩra bũrũri ũyũ wa mbere watho rĩ na policies rĩ twĩnacio, we are not short of them. No, as a country na as a people rĩ tũrĩ na thĩna na our moral fabric. Twatuire bũrũri-inĩ ta gĩtatĩ we wathurwo ũgũka na andũ aku weherie no tue maũndũ marĩa mothe marekagwo nĩ thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire rĩ ũmatue nĩ matũhũ na weherie no nine na tũgĩtua gwetha gĩtĩ rĩ nĩ gũthũkia na kuga kĩrĩa kĩrekwo thaa ici ti kĩega na ti kĩega ona hanini gũtiagĩte kĩndũ kĩega mũndũ aingĩrĩte thirikari ekĩte no nature ya siasa na ũrĩa twacituire nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha nyone kĩu wĩna kĩo rĩ no nginya thũkie ũrĩa ũreka ngũrume na ngũthũkĩrie rĩtwa mũno hamwe na andũ arĩa mũthiaga nao na kĩama gĩaku na ndĩgĩthũkĩrie rĩtwa na wana siasa nĩ mathire handũ magĩtũcenjia kana tũgĩtĩkĩra no tũmathurire meka ũguo tondũ ndikumenya nĩkĩ kĩngĩtũma njenga mũndũ ta Wanjikũ ngugĩrĩrie na ngwĩre nĩ wega mũno ũkĩnjĩra nĩ ũgeheria nyũmba ici cia thirikari cia affordable housing whether process hiyo ya national housing kana ya affordable housing ni njega kana the process yarĩ njega kana ti njega rĩ nĩ mbeca cia mũingĩ ihũthĩrĩtwo handũ harĩkũ nĩ mbeca cia mũingĩ irahũthĩrwo handũ hau koguo nĩ wega ona Wanjikũ ũkoria mũndũ ũcio ũrakũra nĩ agũka nĩ agacieheria rĩ ukamwĩra ukamũria atĩrĩrĩ tucoke mbeca ici tuhũthĩrĩte bilioni 104 cia carĩ tondũ nĩ wamĩeheria rĩ mbeca icio no ũkarĩha ndũnona to gũtũkia thutha mũno ta bũrũri tucoke tukũrie affordable housing tondũ nĩ rauga nĩ ũkamĩtwara county ta twĩre wega mũno uga protect atĩa andũ arĩa magũrĩte tondũ ni citizens a bũrũri ũyũ ona rĩngĩ amwe no mende gũgũthura no rĩrĩ ukama protect atĩa nĩ wega tukinye handũ ta bũrũri tũranie ciũria imwe very critical tũranie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũratũra tũhũyũkaga president agoka akeheria nĩ ũronire kũrarĩ na thĩna ĩndĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩte akauga ũhoro wa leader mama nĩ yeherire leader mama yehera gũgĩũka nyamũ ĩngĩ ĩtarĩ ĩraereweka and that was his personal opinion no aya angĩ nao maroka maramũhũra mũno no president arauga kaũndũ karagĩrĩirwo gũkorwo karĩ kega mũno akuga atĩ nĩ twathondekire leader mama ĩkorwo ĩrĩ leader jamii no ĩyo nĩ lip service and I'm sorry to say tondũ tũtionete nĩ gũkorwo tũkiona there's a reason why gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri ũtoĩ leader mama Uhuru by the time Uhuru was living gũtirĩ mũndũ ũtoĩ leader mama na gũtirĩ mũndũ ũtaugaga ũrĩa leader mama ĩteithĩtie mũndũ ũyũ no yathondekwo wega na yanenehio rĩu ĩgĩthũka na ĩyo leader jamii tondũ rĩu leader jamii ndamĩiguire last week gwĩciria yambĩtie sha ikĩũka Taifa Care rĩu na njĩra nguhĩ ndĩrenda tũrore maũndũ mamwe na njĩre athikĩrĩrie na eroreria atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ agĩũka gũkũhe sera ciake ũgeciria ũguo arauga angĩka rĩ nĩ atĩa kũngĩhanĩka nĩ tuonire William Ruto agĩtwĩra ũhoro wa hustler na agĩtwĩra ũhoro wa pesa mfukoni na agĩtwĩra na nĩ arahingiria agĩtwĩra parastato ici ciothe nĩ agacihinga tondũ itiaruta wĩra no tũtiamũririe atĩrĩrĩ ũgeka atĩa na resources icio gatwara kũ KPC matirakeneanire matirakeneanire na niho ngwambĩtie tugĩka forward ndauga atĩrĩrĩ kuga kũneana nĩ kuga atĩa nĩ ratwĩkire privatized na gĩthũngũ no kũneana nĩ kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ũguo wakiri arauga nĩ raneanirwo yenderio mũingĩ no nĩ tũramenya mũingĩ ndũkũgũra ĩkũgũrwo nĩ mũingĩ mena mbia mũingĩ ndũrĩ na mbia no ũngĩenda no ũkĩgũre anyway that is according to now how it will be the privatization bill ũngĩenda no ũgũre no ngwendaga gũtiga ndahatithia mwĩroreri atĩrĩrĩ harĩa ngwambĩrĩirie thĩna witũ harĩa umĩte na nĩ amakomete na thĩna witũ na andũ acio no nginya makinyũkie
tondu he kindu marangite abunge to marakendirie Kenya Pipeline abunge mawatho maya mothe to makihitukitie to matuhitukiria SHA na to matuhitukiria kindu gigwitwo affordable housing Lucy we must live with them no hindiria githurano giekagwo ri Wanjiku na nigwenda athikiririe wega ri maundu maya ni matwikire ni magwikwo no ndoriria atiriri tondu ni mukendia nyamu ici ri tondu itiraruta wira ri mukendia atia mukenderia u na resources icio mugatwara ku kurendio niki na kurendio na riu ni merirwo ni kwendio tondu ndiraruta wira na makiuga ni gia ku ni ciendio ikwendio atia tondu wa mbere ri no riu mundu ria wagirwo gukorwo akithurima maundu mau tondu kahinda karariho bururi mugima urari illiterate large number of people no tha ici ri almost all of us are illiterate so it is incumbent upon ourselves to thurime horo ucio ithe ndurenda kweheria SHA tatwire ugucokia NHIF atia na you better it tondu nurenda gucokia NHIF ri ithe ndakire na tuthina wamicokia ri ukamiagiria atia weheria affordable housing ri ithui watu protect atia aria tugurite na ukamemeka atia tukorwo bururi ndunatembesha riu ngire Wanjiku atiriri uhoro ucio niwe wagirwo gukorwo kirora umuthi uyu dinama abunge aingi matiwe kuria Kenya Pipeline ri wabici no ni marendia Kenya Pipeline Corporation headquarters ni gukora abunge matoe kuria ri nginya aria mari kamiti ya energy I'm telling you no gukora kuri na abunge matoe kuria ri na no ni gukora abunge matoe atiriri Kenya Pipeline ikaga atia riu no murie makwira atiriri Kenya Pipeline thondeka mifrendi ya gutwara maguta very pedestrian riu ri garwahuthia tongoria muthuri tiku mahuthia ndirenda Wanjiku ndimuhatithie horo ucio no muture aigua atiriri mundu uri aneire wathiri no ndie Kenya Pipeline tondu ndabeandiki the same case no ugekori ni wathurire atutaga wira uriko na niki no akorwo atoi it is not a wonder nituonaga abunge matoe kwaria githungu sure riri oracio ndungi expect akora kimenya duties kana functions ya Kenya Pipeline right riu angienda kumenya atiriri Kenya Pipeline ri ni kawira kariku ingiheo njikete dute koguo ri ndamahatiria kaundu kau na manyite wega haha tuthiite ri ti handu hakwenda itheru tondu ni mathome handu uga atiriri njambairo anini uga gukirwo ni tugekona hende ithurano gukirwo ati murihuraga thimu nginya mutari na mbeca ati ina kwenda kama risasi gari itari nginya betu itari injini aya tugukira nyingi tukigwa muno ngitwirwo atiriri ati tuli mugayagira o mundu ciringi 6,000 o mweri ukarigwo na cio ikuma ko within task tutioririe na maundu maingi muno makiugwo na riu no mumaya maraugo atiriri twaingira nyumba ici ciothe ni tugacieheria kuma guku andu makahura hi twaingira gutiri nyumba itakugia mubaibo wa kureheiria hau uri uhinguragira ugatahi the makahura hi uri twetwo tutirirehaga data eni wifi kuna wifi yato wakona wifi itago highway digital highway yes no haya turi ohore tukirwa atiriri riu tigo ogwo wauga data wauga tukirwo kwina kama risasi gari itari injini irarathuka tari thani unaingia inaenda kama risasi muno ungi nyingi tukirwo muriheagwo mundu ciringi 6,000 mweri na kila yazivio haya kwari diaper cia bure andu makirwo maciarane guciarana diaper na iraeni cia bure kuma thirikari haya isite ni ono uria maundu moka makiragwo na no tuli tondu kureo maragita makurima na gwituika riu tigo guo we mama uyu wendagia mboga na mundu huni no ya nduthi inywe ni nyumu ko mwe macies na mapia ni muwakarika muno hada mutumia worurio muno na ngweje yero athoko yabu right now thikiriria wega uthikiririe maundu ciiraniro iria iraheanwo ni ciiraniro iratuma nginya
mundu aikarite uguo akauga bururi ucio ungikanagia niguo you know no riu ri ciiraniro ici ri ni ta ciiraniro twathoma ibuku rietagwo The Burdens Mr. Kanagona mundu ucio augire ati ndatuika mutongoria wanyu ngamurehera kibiriti kina ravuta miena no urekagia mweno urakia ukahoria na wina kangi ka muno ka next time ruri ni ciiraniro itaina kuria iri baseless na ona itari supported ginya ni watho tondu inyo mawatho ona logic ni na kindu kirengenda kuga rungiongerera ni kuga atiriri tau jenga sorry ni kuongerera ri ndakorwo ndatonya haha ndona githuno kirari Malawi muthuri wari wetu arari president hau kabere tondu ari mamawe haria mbere kwa mutharika nake mutharika nake agiuka na nera miaka 85 no wega underline hau 85 years population ya bururi ujeka 35 no magathura mundu wa miaka 85 bururi witagwo Malawi riu ri kwina ndaci nene muno tondu president Lazarus Chakwera urerugura urangaurirwo erekeire kuthitu na niwe niki he kada very powerful yetagwo Saulus Klaus Chirema no muri kara ya vice president we tukate oragirwo it was like a political assassination no ne gwacokire gukihumbirio riu kwa twika riu investigation iyo ri yathire of course igetha kamete ithondekagwo njengari mwoco moja twikate ona ndegeo ndiraina thina arakwa riu no igwa riu so president Peter Mutharika rĩrĩa araugaga atĩ nĩ ngoha andũ aya me thirikari nĩ njengari rĩu nĩ ingĩra kũrĩa rĩu tweterere kanya gwĩka atĩ kaneko pronouncement cimwe ragwĩtwo nĩ andũ aya rĩ manakorwo as old as government amorwo na njenga gũtirĩ ũndũ mũgeni to matwĩte wakokaga mũndũ wa mĩaka 25 no ũrauga atĩ nĩ ngoka gwĩka maũndũ maya mũingĩ nĩguo nĩ ũbatiĩ ũtũguo njenga arauga ũkauga atĩrĩrĩ ucio ni urimu ito no urore wone mundu uria uga jenga akauga atiri ndona ri twaririe ta andu ogi twaririe ta andu agima muingi ni bati unagu atongoria amoka makamera icio tutigirie ni gwiciria nigetha nyongerere mugambo thino wa kiuria kiria uririe giaca na affordable housing na pronouncements icio irameko na ni gwamba kwariria ca tondu muthuri Tinderito na Mike ni ne ndari thino wa timu iyo ya thondekire ca kamiti ya thondeketwo ni Sisiri wa Kariuki ndari legal and policy advisor wake na koguo hindi athondekire expert panel ni ndari party yao ndari the joint secretary wayo na hindi twathurimaga NHIF hindi yo ni twakoriria ati NHIF hindi yo yari kindu twita technical insolvent yani kuga ati mbeca iria yarogotaga na iria yarehaga ni hari na gap nene muno uguo yari ni ta guthira yathiraga na yathiraga ni tondu wokora uria wari kuo muingi muno ukonaga ati thibitari iria yariho ni cia private hospitals wakoraga thirikari cia thibitari cia thirikari gutiro nemwe yariho na kwari no kora muingi muno na wici muingi muno na koguo the thinking ya guthondeka kindu gitagwo ca yari kurehe kindu gitagwo universal health care na ti atino watho muru kindu ti watho muru no watho mwega ni tondu hari haria taumite na nie ndiraria ta mundu wakoretwo hari thiini wa guthurima muno maundu macio megie NHIF na tukimirora muno nekero ne expert muno ginya ndore maroraga aria makothi no insurance kurora risks na ki ugakoraga ati ndirehota na riu hindira kwagire watho wa ca ni ukuona ati andu aria mari na band nene muno mena mbeca nyingi muno ni mararengwo mbeca iria nyingi muno nigetha magerie ku cover aria meke methi tikuga ati ndina thina na nini njuga kaingi implementation ya ca thina wayo ni ati they implementirwo wega Kenya ni magiro ni gutaririo wega niki kiratuma tume haha tume NHIF tukesha na macoke maheo ihinda ria kuingira wega na macoke mataririo wega na thirikari communicate wega na more importantly ni ati mathina maria mari kure NHIF ni magiro ni kugitirwo muno matigacoke kuingira gukusha bacteria yariaga NHIF ndigacoke gukusha no kira turona very unfortunate ni ati bacteria bado iri okuo tondu ni gukigua he thibitari rari ho itagwo ni kurihwo na ni maundu maria twagirwo ni kuma kurimo njuge atiriri pronouncement yaku ando ni neshari ni njaga muno kiuteti no ni wega tuge atiriri ugikanyita thirikari iyo oko ni United Opposition ni wega muno mwike in depth analysis ya sha muone atiriri mawega maone mariku oru ayo ni uriku turekebishe nigetha ngari iyo itagwo sha
ithi wega na igitira andu itu wega ki health care. So uri ingenda kuga ni ati they really need experts to tell them niki thina wayo hasa niki nigetha makahota ku address thina ucio kuria ki kuria kuria tukiaria kuria utetini nosha tukiuma NHIF tugiukasha ni tondu wa mathina maria mari ku. Problem ni ati ona thaici na no jurie president witu wa bururi arore muno na kinyi na agerie muno kugitira mbeca ici ciraingira ciaca nigetha igitira andu aingi muno aitu ki health care. Tikuga nditeithitie andu kuria andu kuigua ndathire thibitari ndarihirwo kina no kuria gukigua bado no maranegena. Those are challenges enda mura implement kindu kieru nigikoma na mathina macio. Ni ngoro ni ndingiranaga na president William Ruto no nyenda uko very objective. Koguo kindu tashani kego ni kurorwo muno na githingatwo wega. Affordable housing ni raruta wira uri nywe mwa envision ite meciria manyu ri na uri ari kuhana ground thaici ni iratwarana itiratwarana no thina wa uri wiho munene ni ati ukiambiriria kindu no ginya kigena na to challenges tu no already 2 years ndikarite muno kuma shayabiriria 1.5 years also. But what needs to happen kana kira kego ni gwikika ni ati muingi ni uraigua ni ndiramateithia wega igana kwa igana uri magienda na koguo kindu kira thirikari yagiro ni gwika ni guikara thina kurora mathina mahane mariko ni rati a lot of time tari gwika pre-authorization no kore pre-authorization ni getha mundu athinjwo ni rati wiki ta igire ukerwo riu ri tari for instance ndena mundu uraria eco hip replacement ukona ati pre-authorization niyo nigetha yume thibitari ithie NHIF nigetha NHIF ma approve ni rati kihinda inene muno urati washa ndari horo washa washa sorry no sha no twagweta NHIF so sha igate kihinda inene muno na koguo those are some of the challenges no ni ati ni wega thirikari irore na nini njitikitie ati sha implement kurehe mucie JM memorial ni rauta wira JM memorial ni rauta wira ona kwa ngothi ni rauta wira kindu kiria kuri kwina delays icio na kuri andu amwe bado mataraki compensate wega ugakoraga ati hihi we na bill ya 200 tondu na consistency problem ni kwa consistency tondu wakora we na bill ni 200 ukero kurihirwo 16 kuri kungwe gukora hi ni 300 ukona ni warihirwo 250. There is a lot of inconsistencies. Wako nando maraihuria uria tau jenga ngiihuria ugiate ni ari nyumba ya ihiga mwe muto na ni ari ranji it's testing re ikugurukethio kure rogo wakuruhi andu ni mangaitagwo ucio ndo mwe tu jenga ukerwa atiriri turainirwo andu ni ngiria ngatu ni million 26 marikite ku register no ningana nao mararuta million ithatũ ithu andu aria mena pay slip nio mahuritwo gukururitwo muno ndireciria atiriri wa mbere thina uria munene wiho na hindi atuma NHIF ni urikana ni kwarihagwo 500 mundu akariha mweri 500 uguo kwa mwaka arihaga kindu 600 niguo thina uria wariho muno ni ati ni kware na civil service scheme area riu aria marengagwo payslip ugakoraga andu aya mariha 500 ri twakorire ati mara cross subsidized kana mararihirwo ni andu aya martinagio kiria to a tune of 177%. Uguo mbeca cia andu aya maruta 500 ri nini muno mahuthagira ici ingi ciake na makaciria makiria na ucio noguo thina uria ukirikuo tondu urona ati mundu dara register sha ara register sha arwara noguo thina uria twari naguo hindi iria ura register sha wekate warwara gathiti umuthi sore jenga irauga atiriri ungirorira gucia ndaguikiria gathiti cio umuthi ri iroiga more pay less benefits no ngirora ira jenga ri kwa na demonstrations cia arwaru a cancer kandu unaona ni kuga atia ni kuga hari kigina kiari ho thini wa sha watho wa sha ni uri kigina kiho gia kurora nyamuta cancer fund ni kuga ati andu aya mathie tondu cancer ni very expensive na ni rari andu itu muno no kohe kindu kingirite thini wa bururi witu wa Kenya ni kindu gitagwo cancer na koguo gakoraga ati expenses yao ni nyingi muno tugaga ati cancer ni uri hoti munene muno wa gutwara andu thini wa poverty kana thini wa thina
na koguo andũ aya mathiĩ thibitarĩ rĩ matiratangĩkĩrwo kwagĩrĩire Okay. ũguo matiraheo tondũ cancer is very expensive no ũkore atĩ session ĩmwe ya chemotherapy irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũgakora rĩu immunotherapy nayo irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno so because hena mĩrimũ ĩrĩa makĩroragwo na maũndũ macio magakora nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na SHA take care ũguo nĩ kuonania kĩgĩna kĩrĩa gĩathondeketwo gĩa fund ya kũrora kĩndũ gĩtagwo cancer ti kĩiganu so iyo nĩ waigua na nĩ gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ nyũmba tondũ njenga ngwĩciria ona athuri no tũgũteithania kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ kinya ta America tukauga atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩratũtwara kambĩni-inĩ rĩ nĩ ta health care nĩ tũhoro wa magota rĩu njenga andũ arĩa othe ona arĩa matarĩ na payslip njenga rĩ marĩa aracĩria na payslip nĩ makeheri no twarengwo njenga andũ ama marĩa gũkũ housing rĩ wakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari as a CC so argument yaku ti pedestrian rĩu gaguo atĩ nĩ ũkeheria wakorwo nĩ ta SHA nĩ ũkeheria manyũmba nĩ ũkeheria nake rĩ no ngagũtũra ta nũgũ ohera igũtirĩ mũndũ ũngĩ nake agoka thutha nake ũgete ona ũcio nake rĩ nake nĩ ngweheria maũndũ maya ndete ũhoro perpetuity ya thirikari tondũ ngwĩciria thirikari nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo perpetual succession atĩ thirikari ĩrĩa ĩyoka ĩgathiĩ na mbere na mĩtaratara ĩrĩa ĩho na ĩngĩona ĩno ĩngĩ ti mĩega nĩ na riwe ya kwĩka atĩa ya kũhe no ningĩ kĩndũ gĩtagwo affordable housing no njuge atĩ kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩno ĩngĩ ĩngĩũka ĩngĩagĩrĩirwo nĩ kũrora no kũnyihia burden the tax burden ya mũingĩ witũ tondũ nĩ ũkũrikana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akaga nyũmba icio atekũrĩid kĩndũ gĩtagwo payslip nĩ aciakĩte kũrĩa Pangani aciakĩte atekũrĩid payslip na koguo thirikari rĩ no yũke yuge atĩrĩrĩ ona Kibaki nĩ akire affordable housing gũkũ slum upgrading ndĩcetagwo slum upgrading atekũrĩhia andũ mbeca nyingĩ koguo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ ũngĩrora concept ya affordable housing through the affordable housing levy thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ ĩratonya andũ mũno thĩinĩ wa payslip ciao na warengwo mbeca ciaku thĩinĩ wa payslip ũgakorwo atĩ hatirĩ na direct benefit atĩ tarĩu ndarengwo mũthĩ rĩ mbeca ndarengwo rĩ nĩ ngerwo wenderi warengwo mĩaka ta 10 rĩ he kanyũmba ũkona hana nona hau hatirĩ conversation rĩ tondũ ndaigua ta ũrenda gũcama opposition ĩtuguo ndakũigua anunga ũguo ndanunga opposition koguo andũ aya marahũra nĩ mabatiĩ gũtũhe solution ikuga atĩ okay ikĩhana ũũ no nĩ ũrĩa ngeka nĩ ngeka ABCD ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩguo mũingĩ ũrogĩthiĩ kũmũthura rĩ ndũramũthura kĩũndutho ĩtũtũ rĩu atĩ andũ arĩa mararia magĩcia tũramenda andũ ngwĩciria njenga ũndũ matitũragia thithi ya wendo andũ nĩ ahũre mũno nĩ maica marenda kũigua maũndũ magima nĩguo koguo teo affordable housing rĩ ĩbatiĩ kwarĩrĩrio ĩrwo atĩa ĩbatiĩ kwarĩrĩrio ĩrwo atĩrĩrĩ affordable housing ti njũru nĩ twagĩrĩirwo gwaka nyũmba icio no ningĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũreduce burden ĩno tũrekĩra mũndũ tũgerie gwĩka kũnyihanyihia the levy ĩyo no tũrore watho ũcio tuge nĩ tũkũ-amend tũnyihanyihie levy ĩyo na tũcoke tũrore atĩrĩrĩ hena possibility ya nderi arengwo rĩ nĩ akerĩrwo atĩrĩrĩ warengwo mĩaka igana ũna rĩ kanyũmba gaku rĩ harĩa ũkaraũ rĩ nĩ ũgakora kanyũmba gaku ka bedroom igĩrĩ that is what ĩno thirikari ĩno ĩgĩcoka yeherio ĩrĩkũ ĩno ĩgakorwo nĩ yanenga tau twĩna njenga tũkũhiũkio nginya 2027 gatiku ona korwo nĩ twereirwo kwĩna nyũmba tinakorwo tuona rĩ gatugu ona nginya 2032 nginya watho ũgacenjia nginya watho ũgacenjia angĩkorwo thirikari ĩgakorwo ĩrĩ okuo rĩ na nĩ yacoka rĩngĩ yauma yathario na ndĩnauma njenga nĩ ndarengwo mbia na ndinona kĩndũ maũndũ marĩa mabatiĩ gũtherio tondũ tũgĩthiĩ kambĩni nĩ maũndũ mabatiĩ gũtherio mũno tũgĩthiĩ kambĩni tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ruo mũno ta mũndũ agĩtinio mbeca ciake ta rĩu ũngĩtara mbeca iria ũgũkorwo ũrengetwo nĩ mbeca nyingĩ mũno na nĩ ũkũigua atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno nĩ nengetwo no the concept nĩ atĩ inyuĩ mwĩna mbia wega tondũ we ngwĩciria ũkĩroretwo tondũ ũrakĩoneka wĩna tũthendi wega ũteithie andũ arĩa matarĩ na kĩ matarĩ na manyũmba ĩyo nĩ concept ĩthondeketwo housing levy no tondũ ti gĩtĩ gĩa thirikari mũndũ ũrĩa wĩtagia no ũbatiĩ kũheana kiugo areranĩra kĩndũ kĩrĩa maybe magĩrĩirwo nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ no ma set aside tondũ bũrũri ũyũ ngwĩciria mbeca iria citĩkaga nyingĩ mũno nĩ ciria ciiyagwo thĩinĩ wa corruption na korwo no tũhote gũstem corruption mbeca ciũraga thĩinĩ wa corruption no tuge atĩrĩrĩ ici nĩcio mbeca iria tũgwakĩra andũ nacio tũtegũgwĩtia ciringi ona ĩmwe njenga kuma gwĩ payslip yaku if that is the argument from the opposition which I belong iyo nĩyo ĩke wega mũno kũrĩ mũingĩ na hau harĩ handũ ingĩongerera tũkũrakaria makĩria ta rĩu rĩ ndiũĩ kana ndagũtũmĩra njenga tathomera standard ĩno ũrĩa yandĩkĩte
tarora hau nĩguo rĩrĩ Standard yugĩte atĩa Wakiri Standard Our heroes. Not our heroes. not our heroes. Na ngwĩcia mwĩnayo tera macio atũrehere harĩa nayo People Daily nĩ ĩrangenia mũno nĩ ngũmĩonete kĩroko ĩrauga atĩrĩrĩ inside Kenya's sick health system rĩu harĩa hena cama mũno rĩ na harĩa Wanjiku agĩrĩirwo athikĩrĩrie mũno rĩ and the leaders who let it happen mũndũ ũrĩa watũmire mũrimũ ũcio ũingĩre rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ this country na ũngĩririkana last year tondũ twarĩ haha nawe mũrũrũngano tũrũrũnganĩte gũkũ gũkanunga rũkũngũ taũni rĩ twĩraga William Ruto we have no problem nawe we have a problem with our governance turenda kĩndũ kĩmwe tu bũrũri ũyũ good governance rĩu nĩkĩo ngwendaga gũthiĩ na mbere hau Wakiri Nderi arĩkĩrĩria atĩ good governance nĩ ĩkũnina corruption na good governance rĩ ona to nginya tukorwo tukimenya rĩtwa rĩa president kana governor witũ kana MP witũ no nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukimenya PS no nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukimenya directors tondũ nĩo magĩrĩirwo kũruta wĩra na watho ũgacoka ũkĩra andũ aya atĩrĩrĩ inyuĩ mũtiagĩrĩirwo gũthiĩ siasa cabinet secretaries PSs civil servants mũtiagĩrĩirwo gũthiĩ siasa harĩa mbura yatũhũrĩire nĩ haha andũ manjirie kũhũthĩra state resources na kũhũthĩra public servants gũthiĩ gwĩka siasa mũndũ ũyũ agwĩkĩra campaign wahota tondũ nĩwe ũkĩrĩ gũkũ PS na nĩ arenda mũthamie hana na hanarĩ policy ciaku ciothe iria ũkwenda rĩ nĩ akũhetũkia wamwĩra nĩ tweherie NHIF because he is an expert nĩ agĩrĩirwo akwĩra atĩrĩrĩ NHIF irarĩ njega nĩ ũndũ wa ABCD because they are the experts down there wewe wauma barabara ngari igũrũ rori igũrũ mani what do you know about this thing nĩ wagĩrĩirwo ũke ũthikĩrĩrie PS wa health akwĩre NHIF na experts marĩ nderi marĩ makwĩre na ũcoke we nawe ndũgateng'erie kanua na kĩrĩa ũthiĩ ihenya nigetha ũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ mĩtware kahora kũringana na ũrĩa ũrerwo nĩ experts rĩu njarĩrie PSs tondũ nĩ ndĩramonire wiki ĩno mathiĩte kũrĩ nyamũ ĩretwo Nyota program mamenye wega atĩrĩrĩ acio nĩo matũnyitĩrĩire ũguo ta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ozone layer mehera tũcinagwo nĩ riũa gũcinwo kana manyitane na executive gũcenjia maũndũ right left and center and the reason is they are the perpetuity of government ũyũ no kenda sera ciake iria areciria arenja no aingĩrarĩ akore SHA na SHA NHIF affordable housing na yerutaga wĩra ũũ no weri maũndũ marĩa arenda rĩrĩa areciria gũkoragwo mbeca nyingĩ mũno Central Bank akorerwo mũthuri ũguo tũkoragwo kĩndũ no iguire makiuga makorire milioni 95 toko magĩcema magũkora matirilioni meciragia budget ĩgĩthondekwo June icio 4 trillion icio kaigĩrĩrwo metha-inĩ ciothe mũndũ agakĩrwo renga but that is a layman but when you're in government nĩ wega perpetuity ya thirikari our leaders makorwo makimenya na our PSs CSs directors our civil servants matige gwĩka siasa na policies citũ tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũgũtũthũkĩria bũrũri tũgũkererwo bũrũri gũtirĩ kĩndũ tũgũtigwo nakĩo in 2027 andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro mangĩingĩra meke ũguo marauga no meke tũigue wega maũndũ magĩre no maũndũ mau no mahĩtane na nĩ tũgakorwo tũtete mbeca nyingĩ mũno tarĩu ũnjĩre gĩtũmi gĩa kweheria mũtambo wa SHA kĩngĩkorwo gĩkĩrĩkũ tũhũthĩrĩte 104 billion ithe ti wĩingĩre ũthondeke mũtambo ũcio ũrute wĩra so that you protect 104 billion ciandũ ekondo na capacity ndũgakĩrũgame ndũkarũgame gĩtĩ tigana nakĩo ũke affordable housing andũ nĩ marengetwo mbeca rĩu mwaka nĩ wathira o makĩrengagwo ũgũka ũmĩeherie nĩkĩ yothe ũngĩratũhe plan ya kugatĩrĩrĩ ndaingĩra ngathondeka mũtambo ũyũ in ABCD no nĩ ngũkwĩra the reason why that cannot happen political parties tondũ political party
ikoragwo iri ya mundu umwe haria kiumbe na ukaga kauga munengere magavana 17 munengere ma MP 200 munengere ma senator maiganona ici ici ni cio thigari ciakwa ithu tukariganirwo atiriri mundu uyu twanengera na niguirie ndoi kuria Kenya pipeline ikoragwo ri no twerwo ni ng'ania tumunengere hihi ni akahota guthii ona sera iyo we urauga ta presidential candidate thigari ici uranjira ngunengere ri no ikarite thi nao no kamatariria na makanyita uria mugeka mwaingira na makaiguanira na ithu mauka magatutariria na ithu ta Wanjiku tukanyita tugakwira ni sawa kana ti sawa koguo Wanjiku icio sera arareherwo arore na arore wega akorwo ndiraruta wira akamwira cia kiama ni kiega kiu giaku na nitukiendete no sera ciaku ni ciarega koguo tigana na ithu Wanjiku wa Njenga tauwe ni wene twerire andu matigatuhuragire thimu makinegenia atongoria ra mathurire itondore wani gutire mundu ukoragwo ari mwana Njenga mena miaka 10 tau kuna mwana ugathura 2027 aothe marehita tire mwana ugathi guthura no Njenga macoka mieri 3 kaigwa makiuga atiriri ona tutiamwe ona tutiamuonaga ndukuona ona guo tongoria ona atongorio deserve bad leaders na no jugira ito nduri ana ndo akima itugo auza bara hita na moe itugo tau Njenga yo mari marori iguru ri kuna mundu uroimire Uganda ni andu moyo ni andu wathi tau ebwe bati bere no thimatirari akorwo andu mai ma MCA Njenga ri no ngaitia andu makimoi riu tukeuria atiriri no kaigwa andu magitira magikiuga hi angandu marathura wa makeki akawa manyamu akawa no ukeuria atiriri mundu ucio atakiriwe atagithurirwo ni ng'ombe mundu athurirwo ni andu magithia raini-ini Njenga makiuga newe koguo no tuge atiriri muingi ona guo ndwendete atongoriaga utanacokia kiu ri hendeke mwenjikirie githagumie asante thank you githagumie nyambe njikirie ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thie na mbere na gututumira SMS yaku at least tuthie tukiguaga o ũrĩa ona inyuĩ imũrĩ cianyu kũrĩa mũciĩ meciria manyu nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ndereti ĩno twĩna tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikirie coke kahinda atarĩ kũnene. Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Kwegwatĩra rwĩmbo rũrũ gasikiza tuini yaku hihinya *811 *380# no ririkane inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe.
Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ aingĩ marauga tũkinyĩre hau na tũtwarithie ndereti ĩyo na mbere mũno mũno tondũ ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kĩũria kĩu tũrorania kana does Wanjiko deserve bad leaders? Niĩ ndĩreciria mũthurani nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ona atanathĩnio arĩkithio tũng'aurũ rĩu bathĩnjeka nguongerere rĩ nĩwa ndarũthĩrĩria thĩna ta ũyũ rĩ ũrarĩ bũrũri wĩtagwo Albania nĩũka kabũrũri kau nĩũko Albania nĩ ũrĩa Njenga kũrekire kũrathurirwo minister AI ti ya kũhaica ng'ombe artificial intelligence appoints minister an AI minister to root out corruption nĩ nĩkĩ tondũ ndũkũmũkora koguo tikĩtũ ndũgũkora atĩ mũndũ ũgũthiĩ kũhe kanyamũ rĩu rĩ gũkũ no kuge ũguo tuge Dr. William Samoei uge atĩrĩrĩ nĩ corruption ĩrenda kũrĩ ta thura minister artificial intelligence ngwĩciria kĩũria kĩu kĩa kana mũingĩ witũ wa bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrekithio tũng'aurũ rĩ rĩmwe nĩ thiaga ngona ta magu nĩ kũrekithio tũng'aurũ no ningĩ ngakĩmaiguĩra tha no nĩ ũkuona ngamaiguĩra tha tondũ ona ta hĩndĩ ĩyo mararĩra ta rĩu ũguo nĩ mararĩra mũno niĩ nĩ ndameraga rĩu handũ haha mũtigaikie kura haha no mũkarĩra tondũ maya nĩ maheni maingĩ niĩ ndarĩ Mũazimio na ndameraga haha mũtigaikie kura tondũ maũndũ maya mũrerwo anga hasora na kĩ maya nĩ maũndũ matagakinyanĩra tondũ na ndamwĩraga atĩrĩ mũndũ ũraria ũguo rĩ akoretwo thĩinĩ wa thirikari nĩo ikonomi rĩhana atĩa nyamũ ĩno mũrerwo hasara bandi ĩgacoka yume kũ na ikonomi nĩguo yake ĩtakĩrĩ njega anyway tukiuge atĩrĩrĩ mũingĩ witũ no hena gaceneni ka Mwangaza kwĩna ũtheri nĩ tondũ ũguo wakiri augire hĩndĩ kũrarĩ na Gen Z revolution ĩyo nĩyo solution itũ na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ aya itwa Gen Z metĩkire tondũ nĩ andũ ogĩ nĩ anake ogĩ nĩ anake mara understand maũndũ nĩ anake marenda kũmenya bũrũri wao ũraranwo atĩa nĩ anake very clear ũrĩa marenda gwĩkwo bũrũri-inĩ na nĩ wĩrĩo nĩ wakiri atĩ maugaga atĩ tũkwenda bũrũri ũyũ wathwo wega bũrũri ũyũ ninwo corruption
bũrũri ũtwehererio andũ aya matinda magĩtuĩka nĩ advisors ya thirikari mararĩa thirikari makamĩnina anake nĩ mara understand kĩrĩa ingĩmeria nĩ atĩ moe kura na mathomithia andũ aitũ mashinani atĩ ũtongoria ti mũndũ ũrĩa wakũrehera gĩthaburia ti mũndũ ũrĩa wakũrehera itangi mũkamwĩtanga kĩ ti mũndũ ũrĩa wakũrehera kĩ nĩ ũrore mũndũ ũcio no mũthuthuri igana kwa igana no menye atĩ ena capacity ya kũmũlead koguo andũ aitũ nĩ mũkwenda rĩu mũtikahũthagĩre emotions tondũ kĩrĩa kĩhũthagĩrwo mũno thĩinĩ wa siasa nĩ emotions na nĩcio tuonire ikĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩngĩ tũkenda gũikara thĩ tũkoyũria ciũria very deep tũkoria maũndũ macio mũndũ ugarĩ no mekĩke kana matingĩkĩka mũndũ ũcio ena capacity ya gũtũtongoria kada na capacity ya gũtũtongoria those are very pertinent questions mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na koguo ngwenda kuga atĩ mũingĩ take time ũtige gũtwarwo nĩ emotions no ũthuthurie wega mũndũ ũrĩa ũrenda kũheo gĩturwa nĩgetha mũndũ ũcio akorwo nĩ mũndũ mũigĩre wĩna wĩigĩrĩki mũnene mũno harĩ mũingĩ na mũndũ wĩna capacity ya kũrindi mũingĩ ũcio wa bũrũri tondũ ndakũigua rĩ Njenga ndia wetwo harambĩ cia makanitha na imwe cia tũhũ twĩra mũndũ wanjĩte atĩrĩrĩ Njenga atheririe mũno ithurano cigana na hĩtũku akĩnjĩra ngĩmũria ndirikania na nĩ agũire by the way ngĩmũria atĩrĩrĩ ta njĩra tũkaũndũ kamwe gakũgegirie anjĩria ahũrĩirwo nĩ mũndũ thimũ Njenga akĩrwo njogu nĩ ĩrokire nĩ ratharia ikũmbĩ rĩakwa ndũmĩra 2,000 njake rĩngĩ atũmĩrwo 2,000 ũngĩrora ũrĩa kwĩragwo atĩ warũgama handũ wakiri atĩ wĩragwo nĩ tuohorane nĩ kuohorane kuga atĩa macio ũratinda Njenga ũkiuga tigana nacio tondũ marenda ũmohorere mathiĩ kũrĩ ũngĩ rĩu nĩguo wakitwageria kuga atĩrĩrĩ nĩwarĩire indo cia mũndũ Njenga wa mũhiano no meraga andũ arĩa marũgamaga nĩ andũ akĩĩgu Njenga rĩu kũrikana kĩbico gĩtũthĩkia atĩ acuririe mburoti ciake gĩthiĩ Rwari ikĩrĩo nĩ andũ agĩcoka gũkũ kwendia insurance ona korwo mũndũ ũcio nĩ ahĩtũkire rĩ wakiri-rĩ nĩkĩ ũtũro ici atĩ niĩ mwega mũno iyo nĩ mwarĩire mbia ciakwa rĩu ngwĩragwo nĩ mũndũ Njenga akorwo enda kũrũgama gĩtĩ wa mbere akorwo ta mbunge miro 50 korwo ena hau ucio wĩtagwo mwere wa kũhe nyoni wakorwo warũgama gĩtĩ kĩa gavana nĩ ũkorwo na maigana ona ndirauga magana nĩ mirioni magana maigana ona ũgakora nginya Njenga kwenda rĩngĩ mũndũ igĩte 1 billion shillings nĩ agathiĩ atĩ wĩra wake we ikaraga nĩkĩ na kambĩrĩria kĩama-inĩ nĩ mwene kĩama nyita indo gũkũ guothe Kĩambu kana gũkũ nĩ ngarũgamĩrĩra we wĩra waku no ũkaga kwaria mũndũ nĩ kwa kũheo tigiti akũneo kĩroko hau no wakiri ndageria tũrania atĩrĩrĩ koguo nĩguo mũingĩ nĩ ũbatiĩ naguo gũkira atĩ ona inyuĩ rĩ mwĩ part and parcel ya mathĩna maya tondũ atongoria aya no inyuĩ mũthuraga na mũgacoka mũkarĩa indo ciao tareke ndakarie mũingĩ o rĩngĩ ndĩmere ũguo tũrĩ thaa ici haha rĩ ambunge arĩa mwathurire rĩ na rangi ũrĩa mwathurire tondũ nĩ mũĩ rangi ũcio rĩ bunge-inĩ thaa ici rĩ mena constitutional amendment bill ya kuongerera iturwa ciao bunge marongerera cigana abunge tatwara ni cigana ona iria marongerera it is not certain tondũ marauga atĩrĩrĩ twathiĩ gĩthurano-inĩ twaga gũkinyia 2/3 nĩ twĩtĩkĩrio tũrehe andũ na makũrehwo atĩa through party list thĩndũ party list ĩrĩa ĩthondekagwo gũgatuĩka ikoragwo ĩrĩ bedroom affair you know that no rĩu rĩ betagwo mahatha nĩro mahatha rĩu gũgatuĩka party list ibangagwo na kũringana na ũrĩa bedroom affairs cia mwene kĩama ihana rĩu mamenye atĩrĩrĩ Wanjikũ mbunge-inĩ thaa ici andũ arĩa mũgũthura kana andũ arĩa tũgathura watho ũcio ũngĩhetũka matigakorwo 290 plus 47 plus 12 magakorwo 290 plus 47 plus 7 290 plus 47 3 plus 12 plus 12 plus 349 plus another number that cannot be defined ikadefine na rĩrĩ deficit outcome deficit rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ even our recurrent expenditure is not we don't know ikongerereka na how much you know no karigwa atĩrĩrĩ what is really happening in our minds
kana nginya hakiri-inĩ cia ambunge no gũtigira gwĩciria tondũ rĩrĩ onako Gatiba nĩ yugĩte ũhoro wa 2/3 njengari surely there is no other means ya gũkinya 2/3 tiga kuongerera andũ you cannot think as a parliament about another way than burdening the people. Same case ogu wakiri augire haha tiriri you cannot think about another way ya guthondeka nyumba cia affordable housing tiga kuongerera igoti. It's you know ukarigwo our nomenclature ya kiria ya hakirire hari handu taina gathina we ndungiciria no ukionine corruption tugina mbeca nyingi kana wicirie we can do something else na thina nduri handu hangi thina uri hari ithuĩ aya turahatithio tondu tugwikihatithio na tukurumithio tung'auru na hindi twagiukite haha tugicirĩrĩra mĩcakwe ndukane ũraririkana niĩ ngoka ndĩna kĩama gĩakwa kĩa rangi ũrĩa ndarĩ niĩ ngahumba mĩcakwe marangi gawe wetigana naguo bata ona wĩna rangi ĩyo bata nĩ rangi ũcio tũkĩenda kũrora kana nĩ mũcakwe kana nĩ mũndũ wĩna hakiri kana wa hakiri kana nĩ mũcakwe wewe tafuta rangi wona nĩ rangi rĩ nĩ tiki rĩu andũ aya rĩ tondũ nĩ andũ a UDA ni wega rimwe kwaragia maundu maya directly in 2022 twareheirwo yellow kirima-inĩ na bũrũri-inĩ tukirwo tuhe William Ruto andu aria me kurugama na UDA whether mundu ucio ni muthomu kana ti muthomu mundu ucio akirikia kuingira haria surely ni agahota kwaga kuongerera president ucio miaka 7 au is that a possibility na niwe na ni amuigiriire kibeti president yake munengera riu andu amena andu go transactional miaka 7 ari ni president tuwe kana ni othe aria elected no the elected to do really Katiba itu ri hana ri it is connected legislature na executive that term and the election how they come into office is how they live all of them together taru abunge merega kunegena hindi ino ya CDF makiuga munene no twamhitukagiria mawatho maya katiguo moigire makiuga cha tukimahitukiria avoda makimahitukiria tukorera haya kuguo ni munene mwahitukagiria haya kuguo ni munene mwahitukagiria na ici ikari marahitukiria riu ri ino ya 7 years njengari aikuru no mende kuongerera term ya president ri itonginya kaingo hitukirio ko itimuke ruri itonginya no makihitukirio nda ona no nginya mehitukirie na no wega nje ndakarie muingi o ringi kaundu kangi bunge rekire no ni karugamirwo ni Justice Mugambi gaf ni marenda kumikira haria ni institutionalize National Government Affirmative Action Fund icio na njira nguo ni mbeca cia woman rep NGCDF ni marenda institutionalize nigetha mahotae kuria bia ringi nayo Senate ni iraheo kigina ikwa taarifa yako milioni nigana rimwe kana mundu ni akuheo riu ri ndigwa ateme kuheo kuringana na sub counties na nguri ati aikorita he governor mbeca ri cio thiwa na mbere ri senator ndamuhe mbeca ciake cia oversight no cia oversight no ngari ya senator ina maguta isn't it ngari ya senator ena andu andikirwo a wabici aguthiaga matura na akandikirwo mbeca cia raheo ri ni cia development kai governor wa Nyeri ari na Nyeri yake na senator wa Nyeri ena Nyeri yake na governor ena Nyeri ina andu ake no na Nyeri andu ake nigetha development ati tuge dispensary ya aguthi gwitu getitu governor no amiake na senator amiake na MP acoke okeo hau amiake senator itugaga atiriri ndimwe senator wanyu uri Nyeri augaga senator ni muracia kanwa na noguo akimenyaga akioya giti akimenyaga tondu ku ati ni tiganjaririe ri ndiri kindu ingiuka nakio we don't even want you to do anything else na Derini augire haha your job as a legislator ni wedukia mawatho ko oversight na kudugamirira ni hau harabatara milioni igana itikanwa ukarabatarikana na hakiri ciaku njega ndugukiuraga andu aria marenda kurugama ite icio ndu riu ni atwikira attraction wewe wale bori wewe ni mawira mau matatu akoni ukwenda wa development ile thie ukarugama gite kia governor Tanderi no taruta ta senator wa Nairobi njengari
ena sub county 17 ona ngĩgĩchuthwo o gakomio o sub county ri rona ena baribari gara 170 kataba 170 times 5 icho ti murigo mweka niki kugiria getie giti tau kuria gwitu wina constitution nika tuno ora ga indo ni getie kia governor na to governor nake ndaretindagira nani ndi na budget yakwa na wewe ndanagira nake tondu riri na umenye wira wako gwa nake ni wa mite you know na nikio tondu ni wega rimwe ni ngoragwo extreme andu acio ntugire nitukumeheria mbocokire gweka ata na tumanyihie no gwathire ata riu ri ni mugutore kahinda nduguka wega nduguka ringi tondu ndo ria tubakuria na gindi jeka tudithie wakiri hakiuga atiri mwina kiama acha mwina mutongoria acha ni ate murenda iru utire kiru turenda o governance njega ona gutugite mwera tukwenda gatwatira na nigutaririe na ringi it has not aborted the clamor for good governance ndigutigaga yatira and na nimukumiona kiriini githurano mona anniversary ndironire TV ciauga kwina apathy ya kuoya kura andu matiraumira. Do you know right now kuri na campaign TikTok na everywhere else ona mundu ni arakwira we kama unanikatia kama hauna kura we wachana na mimi no mote ndo ikana Kenya othe ngumakie don't worry ndikuori tondu riri mwete ngirinya don't worry Kenya ngima kura ni tukuoya na tikuga ati ona 2022 tiate ni kura tutari but ando matiari na interest especially the young people matiari na interest no harakinya ha ndondo ya turona riu ni matuka muno ni matuka muno na ni marona na turona atiriri handu haha ri twetikiria jamba ici ithie muno ri ni irathukia nginya bururi riu to siasa na kwanirira kura iguru muno iranirira kura iguru igatuhenia na riu na bururi ni mathukia ni media nginya institutions no makiuga undu uga gatana njaka muno aikoro kada ikoro ni kairitu ati ndukanikatie tacokera statement hiyo no ni akoro nduri na kura ogo nduri na nikatie no that is transactional. It is not transactional but it is no natari ure yumukiwa tariri ndiranire tariri nete atongoria mengi na billboard chukua kura tukoboe jiji ngona etagwatia etago bazu wala irofi agire bazu yake agekira kingi hare roisabu akagwa chukua kura bazu nikakuya ayakora kingi akagwa chukua kura tusafishe mji you know ni incentive ara heado moeku kura whether ni makamuthura kama tikamuthura is another thing riu na ithu uho masihaji ucio no ri TikTok na Facebook na Instagram ri we oya kura tondu last year nitokire town na tukihurwo na atia gas ya purple ya pink ri let us change it in 2027 tondu ni mwatwarire na tukigwa auga tweterere 2027 nitugweterera no kindu mutagatuna nakio ni kiama na kindu mutagatuna nakio ni candidate reason no this is the simple reason delile for example arugame na DCP aheo tigiti wa DCP ntia heo aruranire na deservedly ayukie tigiti because he is deserving ni tajenzi kana millennial if he is deserving nikige gutuma demo imeto DCP na ni ndire wa DCP I can give him hoke mudogi wa UDA ile turenda kuigata town but he is very good gukimuima niki ndege ukumuima I need to be objective okay president wa Jubilee kana UDA or whatever kana waiba kana ki and darora demuthikiririe hindi ndigo confinewo hari wiro uyu wake arauga atiri tweherie siasa cia ciama nicio twagirwo kweheria na no riu ri aya matuhura menda gutu confine niki mutari na kiama tutikugira kiama twatira jenga because we will not be objective ciama ni tuonete ginya ciama ici thondekagwo ni activists and some of them you know them it is made by an activist for his own purposes ugithiorore hari register of political parties orore the leaders there is cronies all of them no riri no akiri muri hona deaniri ndaigwa gidiva muno na
wakiri kiama gĩtikũgĩa andũ atĩra. Okay, nĩ mwakiaga kũrehe candidate njega na nĩ ngwĩciria nĩ nĩguo twongerera mbeũ njĩthĩ kũndũ gũkũ gũkoragwo na itĩ cigana how many ya 3 ya 6 andũ a njenga nĩ mabatiĩ kuga governance no wega no nao makorwo marĩ metha-inĩ either kana nĩ ũkũrũgama gĩtĩ tondũ rĩrĩ wakiri ndũngiuga atĩrĩrĩ mũgaikĩria o wakorwo nĩ mĩcakwa yarehwo ĩti ũhoro ũyũ nĩ mwega gũkĩra ũyũ ũyũ rutangu nĩ kĩra mũcakwe atĩ na ningĩ atĩ ũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ kwa ndikĩrĩrwo gĩtĩ wa mbere ta utawe rĩ itũrũgame seneti-inĩ rĩ itũrũgame mbunge we mũkiri na we wakiri na we na indo ciaku na nderu ndũrĩ mũndũ mwaka ndĩrĩ we wa nderu ndingĩnyagĩra kura ngiri kana ũyũ tetu rĩ na rĩu ũguo cenjia rũrĩa tũmuĩrĩ wĩkiki na kura ngiri 10 ndũkuga atĩ mbeũ njĩthĩ tũkamera atĩrĩrĩ tau ndironaga njenga they are very structured tau acio urona megũkũrĩ to kwĩna angĩ nao njenga marĩkĩtie kũmenya atĩ no mathondeke mbeca ona matarĩ na thirikari thĩinĩ wa ng'enda marathondeka mbeca ciao na they are okay nĩ monete atĩ no thondeke mbeca itarĩ na thirikari itarĩ na siasa. No, I may not go knocking doors kuri government offices, but still I can make money. Ngwĩciria no anyita good money. Andũ kuna ite ici ona makĩrĩ mũnege president rĩ tuge marũgamĩte kia MCA tuge marũgama Kenya na county tuge ona ici ithano nao rĩ mekuo nĩ ũndũ kĩ aspirations cia kĩoneki nĩ wakiri rauga atĩrĩrĩ tũkũrora athuria yo ũyũ gatagata-inĩ ũyũ nĩwe tũgũikĩria andũ taranyita niĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno andũ metagwo Gen Z nĩ tondũ nĩ marehete momko mpya thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa discussion ndigwĩciria harĩ ona mũtongoria no ũngĩaria atarĩrĩirie andũ metagwo Gen Z na ndĩmere ũguo ũrauga Gen Z na millennials nĩ wega nĩ very important maumire na nĩ takũrĩa gwitũ Nyandarua tondũ nĩ thiũrũkangĩte nĩ ndĩrona nĩ anake aingĩ mũno macomokete makuga nĩ tũrenda gĩtĩ kĩa MCA angĩ makauga nĩ marenda tondũ ndarĩ kĩnangobu weekend ũkona anake anini mũno mauga nĩ tũrenda gĩtĩ kĩa bunge ũkona marĩ aingĩ na nĩ aingĩ biũ anake na airĩtu aingĩ makauga tũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa bunge angĩ makauga nĩ tũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa governor ta nĩ njugĩte nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa governor na kũrĩa Nyandarua thiũrũkangĩte kũrĩa Nyandarua twĩna possible governor nĩ youngest arĩa acio othe marũgamĩte nĩ youngest na ndĩrenda andũ aitũ metĩkire tũrehe ũtongoria mwerũ ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na ũtongoria gwĩciria andũ anake mbeũ nĩ gũthikĩrĩria ti gũthikĩrĩria nĩ magũthikĩria andũ ethĩ mũno mathikĩrie mũno na andũ aingĩ ona andũ mandeithagia marĩa me social media na nĩ anake anini mũno ndĩrathire handũ kanitha-inĩ andũ maũria nĩ acio mũka na ndamenya niĩ thiaga na Gen Z nĩ tondũ nĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora na njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya maririo nĩ Gen Z megiĩ mathĩna marĩa menamo nĩ ndathikĩrĩga video kamwe airĩtu ũmwe waririe akiuga atĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie ona gũkua no akue tondũ rĩu rĩ ndarĩ na hope thĩinĩ wa bũrũri ngauga atĩrĩrĩ ona andũ aya marenda gwetha gĩtĩ gĩa president na arĩa maretha ũtongoria matigecirie revolution ĩno ya Gen Z nĩ thiru it is very much alive na twĩta bũrũri tũngĩa gwĩciria ũrĩa anake aitũ mekuonerwo opportunities cia mawĩra to expand manufacturing thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ mabũrũri marĩa makũrĩte ona tũgũtũragwo nĩ president tũgũtuĩka Singapore tũrĩa tũgũtuĩka ta Singapore no tũtingĩtuĩka ta Singapore angĩkorwo nginya ka toothpick karĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ ũyũ kaumĩte China nĩ wega mũno bũrũri ũyũ wĩcirie very seriously about the young people ona thirikari ĩngĩaga gwĩciria ũhoro wa andũ aya ethĩ revolution ĩno ya andũ aya ethĩ na no harĩa tũkinyĩtie muri 25 no ĩgũka so it is important arĩa othe marĩ wa thirikari kana nĩ county government level mecirie programs cia gũteithia andũ aya ethĩ na kũmatua matuĩke party yao but more importantly onao marũgamĩte nigetha magakoragwo thĩinĩ wa metha ĩno ĩtuagĩrwo cira rĩ onao maikarĩire gatĩ-inĩ kau ona njega kũra twĩkona gĩtũmi gĩa kũmaringĩrĩria marũgamĩte rĩ you can imagine ũguo wagweta you are the youngest nĩ mweta inoro ĩkarate kana twamweta gũkũ tũngĩthiĩ rĩmwe tũgĩkenoga mũno gũka nĩ ũbatiĩ gũka rĩu harĩ na mũndũ mwĩthĩ njenga gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia arĩa magakorwo ho ĩ debate ya no ũbatiĩ gũkorwo governor ndũkuona conversation ĩyo nĩ ĩgacenjia mũno njenga ndĩrarorire rĩrĩ tũgĩthiĩ gũikĩria rĩrĩ hihi nĩguo andũ arĩa marahũthia ndeto ici cia wĩthĩ mecirie kerĩ ndarorire resolve ya rĩrĩ
Hindi ria kamwana karia karetagwo Karuma kũrĩa Karuma boy ona ti Karuma we mwene mwanake ũcio nĩ kamwana karirie nĩ mwanake waririe hau oimĩte na nduthi na ikuru nĩ ũguo mwanake akauma nduthi taru we wĩna ikuru rĩ by the way nĩ ũkuhĩrĩirie na ikuru ũngiuma na ikuru rĩ na nduthi ũngĩgera njĩra irĩkũ Nyahururu ũgĩthiĩ ũthaya ũkũgera Nyahururu rĩu tata nĩ kilomita cigana kuma na ikuru gũthiĩ na ikuru kuma Nyahururu gũthiĩ nĩ kilomita 40 kuma hau oya ingĩ gũthiĩ Nyeri nĩ kĩndũ is about 80 or 100 60 or there about 80 coke ũthiĩ ũthaya 20 rĩu rĩ imagine mũndũ ũcio agekĩra nduthi yake maguta akaurwo nĩ rũhuho na agakuua imwana ingĩ ithatũ nagoka mathiĩ kilomita igana rĩa 40 na tukaga kũgana nĩcoka kugu macio nĩ magana merĩ make nĩ magana merĩ ma 40 280 kilometers na nĩ agũcoka ume ũthaya acoka na ikuru now 2 and 4 is 280 kilometers eo resolve mũndũ itu ndũkuna njega tarĩ nene mũno nene na coke a contribute nene hihi nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ okay contribute nĩ atĩa maroiga no acio nĩo marauga atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ megwaka matiarĩ ĩrĩ so many na kũrĩa andũ marĩ mũciĩ yoso kwĩ kũndũ ndaigua marathianga kwa ndio nake nĩ ũretwo gift nĩ ũiguĩte kũndũ ningĩ marenda kwathiĩ ndiũĩ kana nĩ Embu nĩ merekeire o gũthiĩ Embu hihi ĩno nĩ conversation ĩhana atĩa njenga ĩrathiĩ na mbere haidaka ĩmwe ndenda tũikĩrie ũndũ ũmwe andũ marariganĩrwo nĩ atĩ andũ aya maretwo Gen Z nĩ andũ athomu nĩ mathomithirio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kibaki na rĩu matũkũrĩire maitho ũguo makiugaga ona tũtirenda kũmenya ũndũ ũngĩ kana atĩa tũrĩ athomu ta rĩu ndiũĩ kana nĩ director itũ nĩ mo Gen Z ũyũ Brian Kimita nĩwe director witũ mwanake othomeire kũrĩa Maranda akauma Maranda na AC yake agathiĩ nĩ Kapsabet kana nĩ Kabarak University rĩu nowe wĩ harĩa no ũratwĩra 2 on air 3 on air take a break mũndũ mwanake ũcio rĩ mwanake mũthomu nĩ mwanake ũramenya atĩrĩrĩ harĩa erekeire andũ arĩa arenda akũmũtirithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona rĩrĩa twarĩ na discussion icio njega nĩguo tũikĩrie twĩna wakiri ũyũ rĩ andũ arĩa twakoragwo nao haha rĩ aingĩ to marĩa intani njenga rĩ nĩwonaga nĩ mokaga mũthenya ũcio na nguo cia buraki twarĩkia tabarĩra manjĩraga bazuenda nyumbani sisi wacha twende kwa rika yetu na tondũ wona njenga ono athiaga makirithi yake akaiga haha akaruta tai akamba join town ndenda tũikĩrie nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ndona andũ aingĩ makiuga Mary Kenya kauga wabunge who behave kama students surely watu hawezi fikiria the same andũ marutwo nĩ mũndũ ũretwo Gathĩgĩ Ndeno akauga andũ marutwo ũhoro wa kũhũra kura ũgĩgaikia kura andũ makorwo mathomithĩtio wikia wa kura nĩ kuga atĩa nĩ andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire rũcinĩ rũrũ nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV reke itwĩkĩrie Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Wĩonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho wa Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 o nginya tarĩki 19 mweri wa 10. Wĩgwatĩre tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital.
yani badala ujiombe unaniombea nifeli, badala ujinene unaninenea mabaya, yani badala ujiombe unaniombea nifeli, badala ujinene unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama sikiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega netukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hao ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Besista yako nini? Menya mehaka yako. Tiga gwekua kawe baba. Sona, wene wohetetie. Nora kuithia nitia mahetia. Ndashugeria kwira muru wa nyukwa. Riu tutire na mahinda. Atige guthumbura mamu wao. Wana mwari wakwa sana amuoka. Hindi yo we no amuthumbure uria kwenda. Kateni ici. Tishia guku. Ni cia tata tuhire rucini. Citoci na miaka 15. Ona ikombe ici. Ona cio riu ti citu. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Reke tucokererie twako o tukiaragia tuga kimuri giikiria muno gikoragwo gitigitwo kiri oni muno ni ndreda o hanini tuhutiririe uhoro wa woi wa kura tondu wi haha na ithwe first and foremost twabe tumenye he kaundu dathire through na ndaria na umwe wa andu makoragwo ABC ndamwe kaundu itana understand he uhoro uyu wa ati riu toginyanagia thie constituency ria ngenda guikiria kura no thi haha na njuge ngenda guikiria kura gucenjerio hau na cenjerio hau no hena kaundu kangi kehithite muno kahota guka guturia na kuria mbere kaundu karetwo early voting jeshi thigari
thigari cia game thigari cia politics thigari ici ciothe na andũ aya mũndũ wothe andũ a NYS nĩ makagĩa na early voting nĩ tũmoe nĩ igana nĩ twĩna ithabu rĩao rĩu rĩ na tũtathiĩte mũno rĩ I think somebody should be in court already tondũ Gatiba yugĩte gĩthurano gĩkoragwo the second Tuesday of every August after 5 years. Not the first Monday, not the first Tuesday, not the third Tuesday, second Tuesday, one day. Na nikio gugwiraga ari na atogulitwa there's something either they don't read, they don't respect the law. No ni wega kaundu ta kau na ugora uga tondu ni kaundu very serious kagirwo gukorwo gagicirirwo muno ni hagirwo mundu ambe atengere igoti uhoro ucio wambe ukanjwo orio na ndocio matikanatekerio guthurana haya ka loophole gaka kariri kati no nyigire any constituency office na ntau no nyume athie wajia na ngore ni marandikana ke nyigire haha ndemere atiriri ni ngaikiria kura mwe muto kura gwito kabete mwe muto na njoere kura hau tungihingura boda andu meke uguo na marauga marenda guka kubutira Nairobi ni loophole kuno twahingura ni kaundu kariku gaka andu maume Mandera wajia Ethiopia kuria kungi iria cia hau hakuhiri eto tukirona miaka iri moke mauge nie ngenda haria St George's ungeugia kenda haria Kilimani ungeugia kenda haria Kenya High meheana ungeugia kenda haria Isiri mari ona kuria boda-ini twakuhiriria ri tuone andu in droves makaingira no it's something that needs to be discussed ona mung'ethaniro tukiuigagirira niwe mung'ethaniro ni uteithagia muno hari kugiriria riu nderi ni wega murore handu hau andu ni wega makaugiriria kaundu kau kaumira na to mung'ethaniro responsibility ithuothe especially in order to protect sovereignty ta kaundu kau auga uhoro wa kuingira although ku register as a voter no nginya ukorwo na gibande riu is a little bit difficult. No, it is not to mean it is impossible, especially my mena wedi wa gwika kiundu ta kiu and maybe somebody is in government and he is doing his own monkey business. No hinya no ni wega kugiriria undu ucio nigetha kwiko kwina mundu wina idea ta iyo ndageke uguo no ndirio hau ni wega njire andu especially beũ njithi andu arika ria kwa gucoka nathi mundu othe wina miaka 17 guthi na iguru tondu mundu wina miaka 17 by 2027 ni akora eligible guthurana. It is a continuous process. Mundu ni athie oe kura aikara nayo ndukauge ni ukoya hindi ingi ndungimenya neta gugathie rucio thie oe kura na tutigeterere ati uria mahinda mathire riu ndio turenda guthie gutengera kuoya thie oe kura ikara nayo na ucoke ndukendie kura yo tene tondu ni ukuririkana kaundu hari undu ibande ciendagio ibande cia imwana ukagurirwo kanuthu ukendia so I'm appealing na ciario naho magituteithie kwariria ciana tondu na ithio na waigua jenzi na millennials kuri andu mari na kinyiria ya kuoya kura tondu mararigo tuoya kura these guys are hopeless othe tuoya kura there are some people who are like that so the mother is the few and the mother is the few tondu bururi uyu it is more ours than our parents tondu riu andu aria mari akuru gutukira ri naturally they will not enjoy bururi uyu muno gutukira miaka mingi gutukira ithu twina miaka mingi ngai agitukinyaneria so ndamuthaitha muoe kura na muetene na woya kura wige weterere no kwina mundu nake angikwira no njiki uria ngwika na kura yakwa ndaigwa ni ngumiendia ndimiendie itiguo noguo andu matikaga uguo andu ni mekaga uguo haya no riri wa wakiri ikungiuka watho taru ndakorwo ndarora haha US re ni uthuranaga mieri ta iri before yes tago mail ins yes so if there is a provision ya watho to cio ngire huthino wa bunge ri twina jenga itikia mwezi wa kaigana ta mweri wa kanana 2020 turi haha ri ngera jenga thikiriria ngire thuranire mundu kwikorwo
tondu riri andu amaretia bill ni 60 ya gweka atia but matete like 60 billion ya maretia ni shimarenda itifati ukoro ciikirite maundu macio mothe either mundu urenda guikia kura tene either kana okuria ngakorwo ndi handu agutita tukiara line guku just a minute 2 seconds ithuĩ twĩ Africa na gũkũ nĩ Kenya na nĩ twĩyũĩ na nĩ tũaine na nĩkĩo Gatiba ĩyo yugaga gĩthurano ni after every 5 years mweri wa kanana every second Tuesday of that month na tuga tuthurane tene nĩ tũĩ mĩtugo ĩrĩa tũngĩka tondũ gũkũ nĩ Africa na nĩ twĩyũĩ koguo no it is a very progressive idea but not for us. Another thing ndenda kuria oihura uikagiria kura haha njikagiria haria garden haria garden estate uikagiria kundere kaheho primary kura Shamata na ni Gathungo primary school mwene ukagia kura o gicaki ni njikagiria haria nduikagiria haria mwemuto haria mwemuto haria kinathari au no kinathari au no nduikagiria kura wathikiriria na ndenda twanjie tu ona mukiga na imuri cianyu na kuria mucii na ona ithu tukiuma nderi wathikiriria kuria kungi guothe IBC ni ongereire polling stations tathikiriria kwanyu kana he handu hongereirwo polling station kundu guothe gwititwo Mount Kenya kana he handu hongereirwo polling station tari ndirari kuria gwitagwo Nyakio ward kuria gwitu Kinangofu no kaigua ati andu acio polling center kuria iroyerwo ni engineer ati mundu ucio nigetha aume hau ni kilomita iroka 50 guthi gucietha na koguo kwariama ni ati IBC no ndiratweka wega IBC no ina uthuguthutukania kwa Mount Kenya region ni tondu wagirirwo okorwo ni register kura turani tutuke polling station iyo hakuhe nawe no kwakireka ne kiria ne sub county headquarters tukani sub county headquarter na sub county headquarter ya kura Kinangofu engineer mutu twaga na mass voter registration ndikirira kinya no ningiri kire gituma IBC eheo besha nigetha ikinyanirie utungata ucio kuri muingi hari hakui ne case Gatiba no ito twahitukirie ri yugite atiri ona tukiri horo devolution tugaga atiri utware services hari mwananchi ke ari no kiria kiuru muno ni atiri no gujenga niguo aroiga ati ni kurathutukanio muno tondu gwitu Mount Kenya andu aria maroka ku register ni anini muno na voters iria magirwo no ku register ni ingi muno no kuria kungi ni makuhiriirio ni utungata uriku ucio koguo IBC ni gukorwo ikirumirira watho wega na tuongerere andu a ku register andu itu tondu anake ni ingi muno ucio Gen Z na andu ingi muno marenda ku register thini wa Mount Kenya no tumere ati ona political parties tuge ciama citu cia DCP ona ni magirwo ni gukana programs cia kwira muingi ukairimwe kura na ki make sensitization andu metwo maumire anake tumwe kura na matindike thirikari no nginya itikire kurehe andu acio metagwo polling clerks hakuhe na andu na hakuhe na muingi jego guoga no auga muno andu maumire no tajira atere jenga tondu anu a Kenya matigako mari Uganda ri githono gya 2022 jenga ri andu maumirire guikiria azimio yani 6.9 ngura ndakwe azimio 6.9 tondu na mugithie Kenya kwa muti atwerire 6.9 million mwena wakiro ikitie mwena uriku gwika kura ndekirie Raila haria 6.9 ici ingi ciothe ndekirie Raila haria iguru ici ingi ciothe ndari mix and match na hau ni njega na Kenya kwanza njega ina 7.2 no aria mataikirie kura ni 8.4 million kanima riu ri tuguikara njega tu andu mathie moe kura niki turingi ni ukora register njegora ni atherio na athambio toguo kwerwo ona toguo rauga wako ni wenda gucenjia ni gurikana ukerwo ugacenjia ni hagiaga na mahinda hena riu mass registration igucoka yuke matura-ini takura gwetanya kiona kuria kunge turani twere tukandikwo no gacoka akora njenga out of 22 million only 15 million moimirire guikia kura koguo ko president njenga athuragwo ni andu aria mataumirire kura nio mareingi ino na ndingetukire contest ino ndingethiirwo gwokuoria ino ndingethiirwo kwa chief justice 8.4
Again, na margin nene muno ha. Close to like 1 million. No makoragwo maria wakiri. Tondu auga ti tondu matiari. Akioyaga ciake. Kuro yaga yake ino. Na kure no negakorwo iri thiini wa 60 billion icio jenga. Ndigakorwo ballot ni makarwa na uingi. Macoke ma print. Ballot kuringana na ki? Na uingi wa andu acio. Na uingi wa register. Cikoragwo hau. Andu aya milioni 8 ri na aria matathuranaga ri ni ndireciria ni makanyiha na njira nene muno in 2027. Na oni wakwa ura inform ni riri beu jithi na andu megwitwo upper middle class na also lower middle class matirakoretwo magithurana muno tondu matirahihinyagwo muno ningi uria andu makaigua riu ngwiciria andu ni ahihinye na ni maranyita wega na maraigua wega ruo ukaigua ruo ati ruo ruri roingira mucii mamu wanyu ni athie thibitari haria Mũkũrũ-inĩ thibitari kana haha haria Karuri thibitari na sha ni arega kuruta wira na nduma na mbeca ona ndukurihite rent no mbeca icio no nginya utume na no aririkana miaka 3 mihituku ene ka NHF kau you are very sure urakarihaga 3,000 gakaruta wira riu horo ucio ni uhutĩtie andu aingĩ muno. That is my argument. Na andu aingĩ ni magakorwo githurano-inĩ na andu aingĩ ni very much work na ni magathurana. Therefore andu aya marathaite ni magĩrĩirwo maikare mari on notice. Na before then ni wega umuririkane andu tugithie gwika kindu gitagwo our civic duty kana ni nginya maundu ma mururungano before 2024 kuringiririo turarigagiririo tuthie maandamano kuringiririo turarigagiririo tuthie tukauge rights citu raici guti mundu akuringiriria urathie ukaiga ndia kwira ni tene ndingirathire no riu ndirathie ngameiga haria ngagwa bara ona inyue hari handu ha gukinya andu othe hari handu hakinyite andu marathie ukona mutumia au mathoko au anake aingira bara tondu waki the shoe is now pinching and the pain is very much closer home. Ndikiririe na kaundu karia jenga agutu hatithitie gakuga oro wa polling stations goku itu gitaro gia gatagati ti nyongerere njuge atiriri tondu tutikaraga kwa mweri-ri hari kaundu gakoretwo gagithii na mbere whether by design or what happened to muthuri witu Rigathi wa Gachagua tondu nyumba nini ni ndaiga cira no tukuri ona tukikorwo na haro citu na hapa na pale na tukiuga cia tiracienda na ciathire cia ikurukire ri wa maithuti wa ruthiumi hari kaundu karathi na mbere na ni taturahitwo koguo ri reke andu othe maikare mari macho ona nyamu iyo yaraihirira kana yaraiha haria uguthi kuoera kura ndamuthaitha tu andu aitu muthie moe kura tondu hari handu turathi etagwo hindi ya kahindi meruka andu aitu muthie moe kura nigetha yakinya 2027 ruo ruru turite tuone kana hihi no tuhote gwiteithura ithuiki na kura na tutakunegenera mundu ne kana twahota na hari ugiteithura na utigugiteithura mundu umwe tuone kana taruriri no twiteithura jengo ngijitikiria thiini wa uhoro wa wikia wa kura na uguo wakiria rauga ithuĩ tandu Mount Kenya region ona tukiugaga ngacia thire cia ikurukire gitumi kiria gitumite tukorwo tukigua ati twinja muno wa thirikari na ndaria ni ta mundu uria ukoragwo thiini wa movement ya opposition ni tondu ni twaingirie thiini wa githurano tukiingira tutari na kiama gitu na korwo muthuri ti Rigathi wa Gachagua ni ari na kiama giake na MP yake maundu maria ekirwo ma impeachment matingihana uguo uguo andu itu no ndimere ati metikire kuoya kura na metikire kuingira kiama kiao tondu thiini wa siasa kindu kiria kiroragwo muno ni kiama na gutire mundu ona Raila Odinga tora thirikari ni ciothe tondu ake mageke ODM na ni ahota kunegotiate andu ake maundu manene muno ona to muthi uguo andu makirira gwitu Mount Kenya andu akuria kwa Raila no gukena marakena tondu hena miradi ireka ate iratwarwo na ni twagirwo ni guthoma na history kuguo ni twagirwo ni kuingira thiini wa kiama tugitweke very strong tugithondeke very strong nigetha twathi metha-ini uguo ndiritu ikugaga uhoro wa Gen-Z twathi metha-ini tukauga ithuĩ jeshi itu iganona uguo twagirwo ni gutemerwo gicunje kiganona gia keki ya bururi tondu the negotiating tool or bargaining tool in politics the political party. Santi tulikiri hau kigo kia mwathani tuma na wakiri Diani
kuma kũrĩ mwena wa Nyandarua na ningĩ wakiri rĩu rĩngĩ riuma Deani kiugo kĩu Njenga nĩ kĩhĩngĩcaga Deani Deani na ningĩ wakiri Uju lawyer Mathengi Koerethu kenda 16 Njengero igatĩrĩrĩ ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩ hinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na ngiuga ũndũ ndathikagĩrĩrio kũrĩ mbeũ njĩthĩ inyuĩ wakiri Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ mũthiĩrwo no ũrĩa arĩrwo mbogo mbeũ njĩthĩ rũgamai itĩ mũtigetĩkĩre gũthiĩrwo Njenga mũndũ nĩ athima bata no kũrora rĩrĩ Njenga qualifications nĩ ndakinyagia president itiagĩte nĩ ndakinya governor thiĩ andũ ethĩ rĩu mĩtambo no mĩega no gũkũtikagia kura itĩ icio ciothe o mũndũ gĩtĩ nĩguo gwakorwo nĩ kũrĩa assembly akorwo kuo wako national kana senate kũrĩa kũngĩ guothe tondũ no toguo tũroiga agĩkorwo ya Njenga nĩyo ĩtuĩka minister kũrĩa Albania rĩ nĩkĩ gũtũma andũ ethĩ mage gwĩtia itĩ tondũ mũthiĩrwo rugama gĩtĩ na twaga mĩkerenyo arĩ ithuĩ no tũkũndonetire mũcara wa ĩra andũ anyine manjĩte makani tũkĩtwĩra gacida ũhera mũthuri wĩtagwo Mathengi no niĩ nĩ ngiugĩte kwoguo rĩ okorwo wĩna kĩrĩa ũgĩke ũguo no ndũgũkũrũmĩra hanini Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno Jabaya Ndero ngũgeithia na mwageithio mũno nĩ jeshi ya nduthi kuma kũrĩa Kabete maranjĩ mũthĩ magũkorwo me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mogoga Ward Chapter Kabete Sub County Boda Association othe megũkorwo me kũrĩa kũndũ kwetwo Mogoga harĩa handũ hegwĩtwo Kahuho Shopping Center hapo police post niho megũkorwo othe marĩ mũthimo mbeca icio cia nyota irarehwo nĩ thirikari mbeca icio cia nyota ciringi 50,000 ya imwe mũndũ agakorwo agĩka kaũndũ ga gwĩteithia reke tũmwĩre gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũgakorwo ũgĩikia kura mitandao-inĩ tutiri turakinya hau twita bũrũri ona hau korwo ati no ikirie kura muciĩ kana na vothita turi ohanene kidogo koguo no nginagia woe kura wakiri haha auga ati katiba ikoragwo heanite muthenya ucio umwe uria wagirwo no guthie gukorwo we ugikia kura koguo tafadhali rekei tumire umirai andu a boda umiriai andu Gen Z etanai na TikTok mitandao ino yothe etanai andu maumire mathimu kura tondu kura yaku nio igakorwo euge waku kumanagia na hau tuko tukimutwara mwena uria ungi wa studio kuria na tabarira ya uge waku gukorwo igithie na mbere mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Very good.